Gĩthiĩ na mbere na ciũria iria twĩ nacio. Good morning, pastors. Good morning. Mũirĩtu wakwa wa mĩaka ikũmi na Happy birthday to you. Tigana na mwĩrĩ. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Muthoni. Aya. Happy birthday to you. Tigana na mũirĩtu wa mĩaka ikũmi na 50. Kendige nake. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ndũrĩre, ndũkĩrĩre. Happy dear wa Muthoni. Happy birthday to you. Ĩka wagĩrire atĩa mũco? Reke nyone kĩrĩa ndareherwo. My serious. Yes. Ndona kĩo aretwo Jakubu. This one is for Atĩrĩrĩ. you. Hihi. Yes. Wamenya na kĩ nyua juice ĩno? From the brand ambassador wa juice ĩno Eh. ya andũ agima ya J Daniels. Yes. Because you're my son. Eh. Nĩ mũriũ wa Muthoni. Eh, Oh. ĩyo nĩ mam. Eh, eh. Really? Na he's my mentor Yes. in the office. Thank you. Mawaganu mana gũkũ nja nĩ kũhoera hoyagĩra. Ona mũno ngũrute nĩ harĩa ũtendaga. Na nĩwe mũru kũngĩra nĩ harĩa rĩu atandĩkaga kana akaria. Atĩrĩrĩ. Happy birthday. Kanyamũ gaka tũtige kundia pastors. Asha. Mũĩ nĩ gatũ. Hapana. Hapana. Toe ngige. Hapana. Ah, ini yangu. Mani. Ũthũkia. Aca, ũyũ waku nĩ mũgwanũgũ. Happy birthday, brother. Happy, happy birthday, Gatonya Wambugu, man. Ithuĩ tũnyuaga mũgwanũgũ. Tũnyuage ĩyo ĩngĩ. Aca, aca, ndingĩaga mũgwanũgũ. Nyita, nyita nyamũ. Nyita nyamũ ũnjokerie nĩ ya thainya. Ndiko ndakuona kandirĩ kĩndũ. Nginya wa thigina. Atĩrĩrĩ Gathemba, gaka ũngĩnyua toti ĩmwe rĩ, ũngĩhiũka maitho ta andũ arĩa marĩire mũgate magĩthiĩ Emau. Gathemba ndũgateo. Wone ũrĩa ũmũthĩ cai ũkũhĩa. Na ketha mũndũ ũrĩte nyama ũkamba kũrĩa mboco. Ende gaspanke. Mũtigakĩhe kokonati. Angĩũka gũkũ uge njĩtagwo avocado. Ah, wonderful. Thank you mũno. And we love you so much. Ndacokia ngatho. Thank you. Eh, gaka ti atĩ ũrĩa nĩkarainũka. Haha njarĩ. Nĩ atĩ sina tabu. Hey. No, no, ũganda muongo. Hey, hey, hey. Wow. Hey, nĩ gũkira wega. Hey, Things are changing. Thank you. Wow. Ah, Oi, thank Gatonya you. ndũkarĩre. Ah, njĩtĩkĩria indĩre kidogo. Oh, ndangĩrĩra. Oya ikasi. Kawehure nayo no mũthuri. Thank you mũno mũno na njokie ngatho kũrĩ andũ aingĩ arĩa manjĩkĩrĩirie ndũmĩrĩri mĩtambo-inĩ. I appreciate. Wow. Ĩ, ndũigua Nginya ndaria- wa thigina. nginya ndaria gĩthũngũ. Gĩthũngũ. Ndĩrakena mũno. Ngai amũrathime. Eh, nginya gacoro kanyamũ. Okorwo terori kana no arĩe headphone. Eh. Tũtũ nĩ tũmbaruni twa the king. Eh, tũtũ nĩ twakũrĩo. You're the goat Eh. of media. Eh, ũguo Rĩu no- no ũratwĩra show us the way. Eh. Watwĩra nĩ kana nĩguo tũrathiĩ. Na ngũti no kũnjĩra wega. Greatest of all the time. Oh, nĩguo yugaga. Even your favorite presenter listens to Gatonye. Ah. Yes. Thank you mũno. Eh. Ah, asante sana. Karibu sana. Na hena hiki magwetereire haha nja. Eh. Haya, mũbangĩre nginya hiki. Mũhiki wa rehema. Ũrĩ o gũkũ. Eh, bas. Eh. Kanyita haha. Nice. This is nice. Hey. Eh. Legera, legera, Negera Pastor Jane. Gũkũ gũkĩagĩrire Mwangi wagatoto Ngĩcomora tuone. Reke tũcomore. Tũmenya nĩkĩ thaa ici ũkorwo wĩ kĩabu kĩrĩa ũrahũthĩra. Haiya hena nginya bahasa. Bahasa nĩ ekũrora nĩ. Oh, haiya. We we we. Ũgĩathomera hau rĩera-inĩ. Bahasa nĩ nditũ. We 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 we. Kana twambũrĩre o haha Mwangi. Rũciũ ndũngĩũka. Rũciũ Gathuke nĩ aroke. Rũciũ mwaigua mũthuri wa ũndũire gũkũ mena Stacy. Mũkamenya birthday. Stacy wambie kwĩruta ũhoro wa ngoima. Ngoima ya kĩrige wambie kũria nĩ andũ. Athuri makĩrwo marĩe gĩciri. Tũgũtũra gĩciri. Na mũthuri ũmenya geithĩkio mũthuri thai. You. We love you so much. Thank you. Oka Devi, ohoere muthuri uyu. Oka Devi. O uguo ena macambĩki aingĩ noguo ena thũ nyingĩ. Nĩ gũtetera thũ cia mũingĩ. Thũ cia thuraku. Happy birthday Gatonye. Thank you my boss. No menya niwe wabundithagia wĩra. Oh, nĩ niĩ? Ĩni. Na ndia. Aririkana. Ĩĩ ndiaririkana. Rĩu when I grow up, njiguire ũkiuga he hĩndĩ njiguire ũkiuga when you really grow up. Rĩu niĩ nda grow up biũ rĩ. Ndiakĩrirĩria no ti mwena ũrĩa wa kinya mwĩrĩa. Ĩ mwena ũyũ. Ndakena mũno. Thank you mũno. Thank you so much. Thank you nĩ gũtũrera ũmemerie kĩ-inĩ. Na rĩu niĩ njikarĩte haha no ndĩrarora mathaa. Ĩĩ noguo. Nĩ ũndũ wa harĩa twaragia. Ĩĩ tondũ wa. Nĩ tũkũmwĩkĩra Actually, sawa, thank you. God bless you. Koguo thiĩ na mbere na gũtangatha kana no wahe rũciũ no wahe off. Rũciũ ũke. Saturday rĩ. Saturday no wahe off rĩu. Ndakũhe off. Aya. Na he kaũndũ ingĩuga ka birthday gacai ka TBT. Twathiaga mĩbira ya Kameme FC na bebe ciĩtagwo bebe cia Kameme. Ĩĩ Kameme babes. Ĩĩ rĩu he bebe twebangĩte. Tondũ arĩ mũnene rĩ rĩu tukenda tũhikie. Ora. Twamũthiũrũrũkirie roundabout Naikuru twahĩtagwo nĩ Kĩengei. Niĩ hĩndĩ waithĩra Juliet Charity Hichara no nĩ tũĩ nũ wahotanire. Nĩndahenania. Nĩndahenania. Tware Naikuru. Nĩ twacokia ngatho nĩkĩo ũhoro ũcio ũrĩkĩre hau. Nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa mĩaka yaku mĩingĩ na ũgĩe na mĩingĩ makĩria. Aya, mĩaka ĩyo nĩ ndamũrathimĩra ĩno mũkinyie mĩaka ta ĩno yakwa. Aya, thank you na mathaa maitũ nĩ mathira. Asante sana na nĩ ndakwĩra. Thank you we ũnyandĩkĩire ndũmĩrĩri tondũ ndũmĩrĩri nĩ tũciamũkĩrĩte nyingĩ. Ngai akũrathime mũno. Wakinya kũrĩa Mũrang'a mũkawa wa gũikara mũkawa ũcio wĩtagwo Nocras. Na nĩ manyihĩtie mbeca cia rumu. Koguo mũthoni ndũgagĩcererwo na hau wacererwo. Na na rumu mũndũ agĩthiaga akĩrĩ o wika mũndũ akuaga mũrata ta Stacy. Nĩguo baba. Kwa Ngai Gatonye ringa mũnyamũ na thĩ. Mani njikia kĩndũ. Kokonati ringa nyamũ ĩgũthwo na gũkũ. Atĩ na yarĩrio. Haya, seke tũkinye hau. Thank you so much. Thiĩ. Haroka wega tũtarĩte. Pastors tugire ũhoro mathaa maitũ nĩ mathira. Thank you. Twambĩrĩirie na na he mũndũ ũroria detox. Detox nĩ ngũmahe namba. Na rĩu tondũ nĩ ndanengerio keki ngũnyitĩre rĩ. Mũndũ anyitaga agathiĩ nako kana akaiga. Tũgũkarĩra haha nja. Oh. Tondũ ndakĩneo keki ngũnyitĩre. No nyitĩte. Ĩ haha rĩu rĩ. Detox 0722 699890 0722 669 890 na hau noho ũgũtũma ndũmĩrĩri mũndũ wenda kũmenya ũhoro wa mũcemanio witũ wa couples. Mapasta inyuĩ mũragerera, andũ othe maragerera, twĩna couples seminar njega mũno ĩ harĩa Ruiru, mũkawa ũrĩa wĩtagwo kĩ? The Mark Hotel. The Mark Hotel. Ĩgakorwo ĩ mweri wa June 28. Mũtikage gũka mbuku itene tondũ space nĩ nini na koguo the early the better. Okay. Na happy birthday Bwana Gatonye. Thank you, thank you nĩ so much. tũkũhoyagĩra mũno. Woi mahoya mbere, mahoya mũno. Na thengio Ngai amũrathime pastors, Pastor Asante. Julius tugire ũhoro na tugire ũhoro. Nguga Ngai amũrathime na amwĩke wega na Gatonye Ngai akuongerere mĩaka mĩingĩ. Amen, amen. Na ũgitagĩrwo nĩ Jehova hĩndĩ ciothe. Kiugo kĩrĩ gĩa bata. Ũguo taiga couples come. Yes. Na ũgoka ndakũrĩhĩra. O niĩ? Oh. No njũke. Na mũtumia waku. Oh, njũke nĩ njũke. Niĩ ngoka. We rĩu ĩikara. Niĩ ngoka. Niĩ ona mwaga kũnjĩta nĩngũkorwo njarĩtie na mwana no Ngũgĩ wa Mark Hotel njikote gĩtĩ ngaigĩrwo hau mbere. Mũndũ ũtagĩrĩirwo gũka nĩ kokonati. Noke nĩguo ĩbundithie atĩrĩrĩ, how to be a good man and a good father in the future. Ũyũ akĩrĩ hĩndĩ arahikanirie. Kokonati ona mũtumia. Na nĩũĩ. Nĩ hihi media reraga andũ nĩ single no atũ no you have busted the bubble. Ũrauga ũrĩkũ ũyũ wa ũyũ ndĩrakwĩraga? Wakĩnjĩrie no ahikania. Ũkanothe especially ũrĩa wa ũmba ũcio ũngĩ tũmũingate. Oka twagũteithia kũingata ũcio wa kando. Sawa. Ndĩ kũu. Ũrĩa agĩkorwo nĩ ndakĩharagania gĩtama.